Tani magana mugwanja ma 50 ni arikia kuga neyo mandikithitio wira rungu rwa mubango uyu wa UHC. Tuguthina mbere na gukumenyithia maria president akirikia gukorwa akiaria ari county-ini ya Mombasa na tugakendikithiria ati Akenya othe ni megukorwo makiamukira motungata maya na njira iria yagirire. Tugitigana na icio cia president Uhuru Kenyatta ari county-ini ya Mombasa, riu tugukorwo tugithie kuria county-ini ya Kirinyaga kuria munini wa president William Ruto athire na mbere na icera riake thiini wa gitaru kia Mount Kenya umuthi akigena county-ini cia Nyeri na Kirinyaga. Muthenya wa ira Ruto arari county-ini ya Murang'a na kuria uteti wigie riboti ya BBI uria yumiririe na njira nene. Tugukorwo tukinyitanira na mwandiki witu Wainaina wa Kiarie. Okorwo ni urakenjigua Wainaina wa Kiarie, hi no ukorwo gitumenyithia ni mariku maragikunuka mwena ucio wa Kirinyaga. Unaniangalia? Niangalieni hapa nimesimama. Mko wapi? Na mliperform. Wainaina wa Kiarie, okorwo ni urajigua. Niangalie tafadhali, muangalie huku. Alafu tujipange tukienda mpaka huko. Na vikundi. Thengi muno gagikwa mukira na njira njega kuma mwena wa studio no taguo wagikorwo gitariria hihi tukiri mwena wa Kutus ni county-ini ya Kirinyaga kuria otore urakiona ni mehaririria ma gugikorwo magikinyita mukana magikinyita ogeni munini wa mutongoria wa bururi William Ruto uria ugirigirirwo gugikorwo agikinyia mwena uyu kuria agikinyititwo mbaru ni murugamiriri wa atumia niwe Wambui wa Ngereshe na otore urakiona ni ati ni mehaririria no maragithia andu aria megugikorwo magikimucanjamura na nitugikirigeire ate gugikorwo agigiuka na atongoria angi aria ni amohu wa Tanga na aria magikoragwo magikimunyita mbaru icera riake rigiuka oriri ndereti githite na mbere igie riboti ya BBI na tugagitanya tuna macio no megugikorwo magikiariririo mwena uyu na gathoni giko gikumenyithia hau mbere ni ati mutongoria wa bururi ni akiuma kuria county-ini ya Nyeri mwena wa Mathira na kwa ihinda riri turakirwo agikuhiriria gukinya guku mwena wa Kutus ni thukuru-ini wa St Paul guku mwena wa Kutus kuria gugikorwo agigikinyia hamwe na atongoria aria makirumanire nao kwa ihinda riri ni ati kiharo gikiri kihuru andu magithite na mbere na gugikinya magigitera hihi gugikigwa maria megugithie na mbere na gukiyumiria oriria kirigiro gugikorwo ringi agikeriria ciigie riboti ya BBI iria andu maragithie na mbere na gugithoma hihi na andu gukiruta mawoni magitiganite tugikorwo tuikarite ro mwena uyu no turagithie na mbere na gukirumania na ndeto iria ciragithie na mbere na gukiyumiria hihi ona riboti iria ciragithie na mbere na gukiyumiria ati mwena uyu ringi gukiri na maundu maragithie na mbere na gugithugundo tugagikorwo tugikeraniria na aria makirugamire honge cia ugitiri guku mwena uyu hihi magikorwo magitumenyithia kana kurukire ndeto iria ciragĩkorwo cigĩkĩyumĩria hihi kũrĩ na andũ maragĩbanga maũndũ megiĩ gũgĩtumũra ngũĩ hihi tũgĩkorwo tũgĩkĩmenya hihi kana gũkĩrĩ na riboti ta ĩyo na no tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria mwena ũyũ hihi ona marĩa megũgĩkorwo magĩkĩarĩrĩrio nĩ atongoria acio a mwao wa Tanga arĩa megũgĩkorwo hihi makĩrũmanĩrĩire na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto no kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ mũtongoria ũgĩkoretwo agĩkinyĩtie mwena ũyũ no tũragĩtanya atĩ ndagĩka nini cigĩũkĩte hihi megũgĩkorwo magĩgĩkinyia mwena ũyũ na megũgĩkorwo magĩkĩrekereria ndũmĩrĩri icera inene rĩrĩa rĩrakĩrĩkana rĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gũgĩũka mwena ũyũ nĩ gũgĩkorwo agĩgĩteithia ikundi cia atumia o hamwe na andũ arĩa makĩrĩ na mawathe mwena ũyũ na o hamwe na mbeũ njĩthĩ arĩa makĩyumĩrĩtie hihi magĩkorwo magĩkĩamũkĩra ũteithio ũtiganĩte. Gathoni wa Ng'ang'a gũtikĩrĩ na ndeto ingĩ cikiumĩte mwena ũyũ no hwaĩ-inĩ mohoro marĩa mekũrũmĩrĩra mohoro matũra-inĩ ũndũ ũmwe na mũtambũrũko-inĩ wa mohoro wa Kameme TV no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV marĩa megũthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria mwena ũyũ na marĩa megũgĩkorwo magĩkĩario nĩ atongoria acio kũrĩ mwena wa studio kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Thengio muno makiria Wainaina wa Kiarie ni gugitumenyithia icio koguo maundu uria meguthie na mbere magikunukaga county-ini ya Kirinyaga no egukorwo agithie na mbere na gutumenyithia na we mwiroreri ni tugukorwo tugikunengereria riboti ici thiini wa mohoro matura-ini thaa imwe na thiini wa mutamburuko witu wa mohoro thaa 3 cia hwaini na tugukorwo tugithie riboti ningi na aigithia makiria ma 1,500 ni macemanitie mwena wa Ruiru mari na muoroto wa guthundura mubango wa gwakira andu aria matari no hoti nyumba kuria family 15 citanyitwo kwamba kugunika. Tukunyitanira na mwandiki witu wa Njiro wa Fororio rimwe nocio nigetha akorwo agitumenyithia mubango uyu gikinyite hu. Wa Njiro wa Foro kiri mwega tumenyithie mubango uyu urathie na mbere atia.
Wanjiro wa foro okorwo ni urake Nĩ thengio mũno. Thengio mũno nĩ kũnyitanĩra na niĩ ndĩ gũkũ mwena wa Rũirũ kũrĩa aigithia a thahabu magĩũkĩte hamwe nĩguo gũkorwo makĩgũra mũgũnda, gũkorwo magĩakĩra bamĩrĩ 12 na itakũrĩa marĩgu nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Kamau wa thahabu akorwo agĩtũtarĩria makĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tiga mĩgũnda tu tiga gũkorwo makĩgũrĩra bamĩrĩ ĩrĩa ĩtehotete mĩgũnda rĩ nĩkĩ kĩngĩ kĩrathiĩ na mbere. Kamau kuhĩrĩria na nĩ ngondo ũtarĩrie eroreria Kameme TV nĩkĩ kũrathiĩ na mbere mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Thengi muno hamwe tũmagocetagwo Peter Kamau Maina, Managing Director wa Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited ikoretwo wendi wa mĩgũnda mĩaka 4 na ũmũthĩ nĩguo tũrathiĩ kwa kũrugũria rũhonge rũngĩ rwerũ rwa Dhahabu Foundation rwa CSR arĩa tũgũkorwo tũgĩka CSR na ũmũthĩ tũrakĩra bamĩrĩ 11 na makoretwo makomete nja haha Rũirũ hakuhĩ na ha borithi, makoretwo makomete nja mĩaka 13 matũrĩte hau kĩwanja-inĩ kĩa mũndũ na tũrenda gũcokeria mũndũ ũcio mahete hau na gũkinya December ũmũthĩ nĩguo tũkire kũ-launch initiative ĩretwo Makaombora Initiative kuma gwa Dhahabu Foundation na tũramatwara mwena wa Sagana tũgũrĩte ĩka 3 o family gũkorwo ĩkĩona quota ya mũgũnda na tũcoke tũmakĩre nyũmba ya 2 bedroom na nĩ tũrenda gũcokeria Ngai ngatho na igithio othe a Dhahabu Land Limited arĩa manyitanĩire hamwe na ithuĩ na mageka ciĩko ici gĩko gĩkĩ gĩa tha. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ tũkorwo tũgĩka mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩheana title deeds cia mwena wa Nyanyuki phase 1 na phase 2 na arĩa maigithĩtie kũrĩa mwena wa Marindi tũgakorwo tũkĩheana title deeds cia Marindi na kũrĩa kũngĩ andũ arĩa angĩ maigithĩtie tũkorwo tũkĩheana title deed makĩria ma 4,000 mũthenya wa ũmũthĩ na tũrenda gũcokeria aigithia othe ngatho a Dhahabu Land Limited na arĩa mothe tũmakinyire na Media Max. Ngai wa moya mũrathime na mwĩke wega. Yes. Na kuma gũkũ mwena wa Rũirũ Sports Club agĩkorwo ndũrĩ na kĩũria ngagĩcokia mwaro mwena wa studio. Thengio Wanjiro wa foro kĩrĩ mwena ũcio wa Rũirũ tũgacokia ngatho na tũgĩthiĩ na mbere. Ikundi cia mbeũ njĩthĩ kuma gĩtaro-inĩ kĩa North Rift morĩtie ateti kwaga kũhũthĩra riboti ya BBI ta mweke wa kwĩhũrĩra ndebe na kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti, ĩndĩ makoria mahũthĩre riboti ĩno kũruta mweke kũrĩ a Kenya othe kũheana mabataro mao. Marĩtio ũũ o rĩrĩ mendekithia ma riboti ĩno mathiĩte na mbere kũgacĩrithio kana kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte kuma gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ aikari a kaunti ya Kajiado mũthenya wa ũmũthĩ. Mawoni ngũrani nĩ mathiĩte na mbere kũrekererio kumana na mendekithia matiganĩte thĩinĩ wa riboti ya BBI, gũkũ ikundi itiganĩte cia Kenya ikĩruta mĩrũgamo yao na ĩrĩa mangĩenda ĩmũrĩkwo na njĩra njega thĩinĩ wa riboti ĩno. Mbeũ njĩthĩ kuma ikundi itiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa North Rift nĩ morĩtie ateti bũrũri-inĩ kwaga kũhũthĩra riboti ĩno nĩguo kwĩguna kĩũteti, ĩndĩ makamathingata kũmĩhũthĩra gũkinyanĩria kĩhonia kĩa mathĩna maingĩ makoretwo magũmĩire bũrũri ũyũ kwa ihinda. Those concerned and of importance the President, the Right Honorable Raila Amolo Odinga and the BBI task force, that let us retain the representation of the special interest groups, not only in the Senate but also in the county assemblies, in our National Assembly. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, mbeũ njĩthĩ aya ningĩ nĩ mendekithĩtie gũkorwo na mweke wa kuongerera kana kũruta mamwe ma mendekithia marĩ thĩinĩ wa riboti ĩno nĩguo ikundi ciothe cia Kenya itikaigue itigĩtwo thutha mũtaratara-inĩ ũyũ. The number of youth commissions should however be increased to 6 with reference to the expansion of the executive as per the BBI. It is only prudent that the youth get the equal representation they deserve in this country. Kaunti-inĩ ya Kajiado ihoya rĩhana o ta ũũ kũrĩa mũingĩ wa kaunti ĩno ugĩte nĩ kwagĩrĩire gũkorwo na mweke wa gũtabanĩria riboti ĩno mogarũrũku, ĩndĩ makorwo arĩ makũguna mũingĩ wa bũrũri wĩ wothe no ti atongoria marĩ wiki. Those people who are telling us that BBI inataka kutupatia hiyo 5% sisi kama MCAs, kwa nini hawakulobi kule kwa bunge isiangushwe? Na hata kwa hii BBI wanasema bado ni bili itaenda kupitishwa kule kwa bunge. Ni magic gani hiyo ingine mtatumia? Mulitunyonga pale, sasa mnatuletea tupitishe kwa assembly, mwende mtunyonge pande ile ingine. Sioni hii jambo ikiwa ni jambo la kufaidi kila mtu, kwa vile hata wacha mambo mengine yote muda haupo. Na kile kingine ni
kama vile wananchi wanaielewa, ni ya kwamba ni pale juu tu ndio mabadiliko yatakuwa, yaani kuwa na viti vingi vya uongozi ambavyo hakuna aelewaye, kama vile sasa tukiwa na deputies wawili wa prime minister. Girifotara Kameme TV, Jitugo Maura, Wagunyam. Kihitaitano kia haulo no kirathi na mbere ceceni-inĩ ciothe cia Media Max kuria muthenya wa umuthi ahotani atatu matugirwo na fikifiki. Willy Waweru wa Irimũ, Caroline Kagendo na Stanley Rogo mamukirire fikifiki icio hindi ya tabarĩra ya njanjo kiroko kia umuthi. Kihitaitano gĩkĩ no kirathi na mbere muthenya wa Jumamothi kiumia gĩũkĩte. Ahotani angĩ nĩ makanĩrĩrwo. Thutha wa kuingira thoko ya Haulu, thoko ĩrĩa nene muno kana auction ĩrĩa nene muno, thoko ya Kameme, andũ aya me haha nĩo mahotete kwĩgũrĩra nduthi na thogora ũrĩa wa thĩ muno, and the most unique. Mũndũ ũyũ wĩ mwena ũyũ wakwa wa ũmotho oimĩte Juja, ũyũ nake oimĩte kũrĩa gũtagwo Kĩnangobu, nake ũrĩa oimĩte kũrĩa Embu, na twambĩrĩrie na ladies first. My sister kutoka Embu, habari ya wewe? Acio nĩ ahotani high low, nawe no ũkorwo ũkĩgeria mũnyaka waku. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro ma hwaĩ-inĩ kana ma mũthenya wa ũmũthĩ ma mĩaraho. Thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Kameme TV nĩ gũkĩmenyera gũthoma mũtambũrũko wa mohoro na mohoro matũra-inĩ. Nĩ mĩaraho ya ũmũthĩ, ngagĩkwendithĩria mĩaraho na mĩarahũko mĩega. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciko etagwo Wangui wa Mwangi. Kwa majina naitwa Karanja Muiruri, County Police Commander Machakos. The Sub-County Police Commander Kangundo. Kwa majina naitwa Roda Kanye, mimi ni DCIO wa Machakos. I'm the County CID Commander Machakos. Siku ya leo tumefurahi saidi kwa sababu ya Lotto Foundation kukaa na kufikiria askari. Hiyo ni jambo to us, it can even be very emotional because ni ngumu sana raia kuja kutusaidia. This is basic need. Water is basic need, and your input into it cannot be underestimated, and we really appreciate. Shukran to the Lotto Foundation Kenya. Leo imekuwa ni siku ya furaha sana. Tumepata tanks ambayo imekuja kwa wakati mzuri sana. Mvua ikinyesha tutapata maji, na hii tangi vile tumepatiwa itaenda to the needy police stations, the patrol bases. Utaanza na zile hazina tanki. And I can say, as it's a saying of the lot of people, that Lotto si ndoto. Tumeshukuru, Mungu awabariki na bariki kikosi. Nashukuru sana Lotto Foundation kwa this gesture of helping us with these tanks. Nasema asanti sana Lotto Foundation Kenya. God bless Lotto Foundation Kenya. Nyumba njega yonekaga na mabati marĩa gitĩtwo namo. Mabati mega nĩ marĩa makoragwo mathondeketwo me ma gũtũra na magemu. Tũthondekaga mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mabati ma gũtũra mĩaka mĩingĩ na mathaka. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita, wĩcirie Penta Mabati, tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates ona nginyagia nyũmba nene cia makambuni. Ithuĩ Penta Mabati tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Kũgũra ũrabatara kũrĩha 50% deposit, balance ũkarĩha twakinya mabati haku nja. No tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrendia profile mabati na thogora wa offer wa ciringi 650.
nyumba ni mabati na mabati ni Penta. If we didn't get the funding from Equity, the COVID pandemic would have been a big hit to us. We say, if you want to be helped, join Equity. Oya, inakuaje? Mambo vipi? Mimi naitwa Chris the Bays. Oya, na tuko hapa maeneo ya Kariobangi South na tumekuja kama tatua tatu kutatua changamoto ambazo wakazi wa maeneo ya Kariobangi South wanapitia. Wacha nikuoneshe vile mpango unaenda. Sasa hivi watu wanaingia kutoka kule kwa gate, wakishafika hapa wanakuja wanapata jina lao lishaandikwa. I confirm the names. Okay. They sign. Alafu wanakupatia kijikaratasi kuhakikisha kwamba kweli wewe ndoye. Haya njoo. Okay, unakuja fiti, alafu wanapata chakula zipo tayari. Unacheki jamaa ashapokea chakula. Unaitwaje bro? Evan Somondi. Evan Somondi, kazi zako ni gani? Tailoring. Hivi sasa COVID-19 imenaribia mbaya sana. Kuna ma customers. Sisi nimepata hii. Naweza kula siku 1, 2, 3 ni furahi na familia. Kumbuka ni kwa hisani ya tatua tatu na tunasema kila siku ni rahisi kama 1, 2, 3, lakini leo tunatatua changamoto za issues ambazo watu wanapitia maeneo ya Kariobangi South. Tukitoka hapa tunaenda sehemu nyingine. Usikose. Mimi ni member wa Equity Bank since 2008. Tulianzisha kikundi, tukaregister kikundi, ina guarantee each other. So from there Equity imekuwa na imani kufuatana na kikundi. So the loan na services hizi nilinunulia gari mbili, nikaiweka kwa Uber. COVID ikaingia, nikaenda Equity, wakanipatia relief ya miezi 3. Ile pesa nilikuwa nilipe loan, nikaweza kuweka nayo biashara ya bakery. Hizo magari ndio nilianza kutumia. Hii profit ninapata kutoka kwa bakery